Thiini wa magongona mamwe maria mekagwo ni uiguaga ringi ni kwagia mitino bara no kaigua ringi andu acio ringi ngari ni thukire na yare mabiu koguo andu acio mari inuko utuko koguo gukagia gacira kandu kuhitania gagoka na wara na ugi muceke koguo andu a Ngai kaundu-ini ogothe leke andu mehoke Ngai wega ona kanitha-ini wihokage Ngai wega tondu ona gicunje giaku kire urutaga gia 10 ndui wira uria kithia kurutithio ndui kagithia kuhurithio ucangiri nigetho watha kona yugaire ucangiri hau ndui ringi githia kurutithio wira uriku wa magongona ma nduma undu-ini wothe wi thiini waguo tiga kuraihiriria Ngai mundu wothe uraihagiriria Ngai ni acokaga gucakaya na nionaga uritu na niho acokaga kuona ni angiagerire njira eno thutha-ini no hindi yo ihinda ni ithiru koguo arata mwathani kaundu ogothe kauonaga ge kanini gatwarage mbere ya Ngai na niho ni ndimwiraga muno ona mwana waku agithie cukuru kwambiriria we mwene turia maru ona ukihoyagirwo ni muhunjia ona ukihoyagirwo kuri uhoyagirwo turia iru wire Ngai o kiugo kimwe. Yes, nida kugeithia we mwega mwiroreri na murata wakwa na subscriber wakwa karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na matu nguririkania murata wakwa angikorwo fiu ni uraje ndorera na ndu subscribe ite hetu subscription ewe mwetuma ni ngukena muno ngwiraga iyo niyo njira ya ungeni support nayo na njira nene muno ni ndenda tukinye subscribers 200 na tutigitie o andu 5,000 please kindly tiga kwirorera platform ino na do subscribe ite ugukorwo kinyono hatondu ariri imagine kwirorera video ya itha ukahuthira bundles icio ciothe na do subscribe ite please ndaguthaitha itikira go subscribe tukinyie 200 3 4 5 tuthi ugo tukurite na ningenaga muno ni undu waku we follower wakwa we mwiroreri wakwa ni gwendete muno makiria undu umwe ndirenda gukuririkania kana gukugwetera ndina kaundu kega muno dina broti dina cio broti citari nyingi dina cio ino ni project njeru dina project ndiraina yo kuma gwa tayari ira ndirakwendagiria kwa muthusi riu dina ingi njega muno na project ino ri he handu twitaga kithioko riu handu gukinya kithioko ni thutha wa kithioko na hindi ria ndendetie broti handu hau ri mugunda uria twendirie by the way ndironire one of guys aria twendeirie ri araka petrol station hau can you imagine na broti ici no andu ndaringiriirie haha riu he mundu urathire hau ku invest na petrol station na broti icio agurite raithi tondu ndendetie tene like 3 years ago riu ngithi handu hau wone uria hakurite ni handu hakurite na njira nene muno riu hau thutha wa mugunda ucio ndendetie ri o thutha hanini kindu mita cigana na kuma ramire twitaga Garissa ino ya Garissa highway barabara ino ya kuma Thika uguo ugathi ukirite nayo ugathi ugakinya Matu ugakinya Mwingi ino ya Garissa highway kuma barabara-ini iyo ni mita nini muno ukinye mugunda-ini na ndina broti nini muno handu hega muno handu hakitwo manibas meko kila kitu iko huko thitima cirio hau twina mukawa twitaga Thatha Hills Hotel Kithioko hau a very big town Kithioko mugunda uyu ndirakwenderia ciringi 160 broti cia 50 by 100 broti cia hakuhe na rami ndicite commercial handu ungithi na wikare immediately broti cia handu hega muno 160 cash hamwe na title mundu ukugura na installment ni 180 wigire deposit ya 50 balance uri hena meri 6 ici ni njwe ndigutangatha ringi ici ni iria ndangathaga rita riu ugakora ni ciathira heingi ndiratangathite katutu wota icio na andu aria mwathire katutu aikoro actually ni wagurire broti cia katutu iria ndagutangathire commercial riu ici cihana ta icio kana ici ciagire makiria uguo agikora no wagurite iria na no wende handu hangi ta hau igithia ona haha hura namba ino ya thimu na ihenya muno 0715 999909 0715 999909 iyo ni namba ya ofisi ungienda kubuka ungienda kuriha na tiga kuga ati ni ugweterera ati ukariha ngarucio ici citiguikara murata wakwa ni ndiramenya uri ndirakwira na haria ndiragwitira tatiga ni ukuona na mbica irio gwikirirwo ukorwo we kunene
tuhurire na namba iyo kana na no uhurire na 0724333313 courtesy of Tayari Lands and Housing wofici haria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302. Karibuni sana muthenya wa umuthi na twi haha twina Apostle Manoa all the way from Nyeri na ningi mwiraga mukeigwa mwi handu haria hagirire na ndungata ya Ngai we karibu sana guku gwitu. Asante sana. Na ni ndateka muno ni gukorwo nawe muthenya wa umuthi. Amen. Thank you so much. Asante. Ni wega ndacokia ngatho niguo ni tondu ona gucoka gikaro giki no Ngai munene niguo na ni twiragwo ni maandiko tutigana tangike ngoro niguo koguo undu-ini wothe muturire-ini ona ngirituha muno ndukae gutangika ngoro niguo na tukerwo ringi ndukae gutangika to mitangiko ni koraga mundu niguo ne kamukora na nditi no kageria gwiciria no ukaga riumiriro niguo no riumiriro riega riko riri uria Ngai tondu hau werwo ndugatangike Ngai ni okaga agokaga guteithura undu-ini ucio uragutanga Ngai akoneka koguo uhotani ugagucokerera na cio ngumo no goci ikoyo ni mwene koguo ni wega kwaga gutangika uri thiini wa Mwathani ni tondu ni uri toragia gikiro giothe kiondu o uri ungigukora koguo Ngai ni mwega hari aria mamwihokaga na aria moe hinya wake no hoti wake ni uturaga koguo ni hinda ringi andu a Ngai akinya gikaro giki na nigetha twaranirie uhoro uyu mwega wa ithe witu ni tondu thiini wa ihinda riu ihituku ni tukoretwo twina inywe na tukahoya maundu maingi muno na Ngai akoneka tondu gatagati ka mundu ukuhoya Ngai ona ngiona Ngai taikara na kona kioneki tagite kuhinga Ngai ni ahingagia amen na Ngai atua kuhingia ahingagia undu ucio no undu ucio kagirira koguo ni andu aingi muno tuhoete maundu maritu muno maundu marikiru na Ngai akoneka na andu aingi magakena na makona ni Ngai ni ari uhoti koguo wewe hau urona hihi ta hinya wa Ngai unyihite ti munini ni munene na nikio tuonaga ona andu aria mathiete mbeu ciao ikagwa kundu kumu andu acio ni monire hinya wa Ngai ta wanyiha ona arutwo a Jesu aria macokire na thutha kioneki-ini kiao ni monire uhoti ucio wa Ngai totari muiganu no mundu ugutindirira Ngai mundu ucio ni agiaga utorania no utorania wa Ngai ungi ucama ni utorania wa magegania mundu wana ucama ndehagirira aturago hau ona ringi akoneka tari kirimo no urimo ucio ukagia maciaro koguo maciaro mega ni mau magutura thiini wa uhoro ucio wa Ngai na ugi umaga hari Ngai ona utauku ona maundu maria mothe wonaga maumanite no hoti wa Ngai ni marehaga utorania wa gutura koguo andu a Ngai riri ihinda riega we uhoete ndukae kuona ihinda taria ikara ihinda riho na no rigukinya na undu ucio uhoete no ugukinyanira na ni ukwagirira andu a Ngai ngwiciria wewe hau no nyende to ni hurirwo thimu muno ni andu aingi maundu-ini maingi ngurani ni kuri andu marahuragira thimu na muico-ini turonana na ni undu wa maundu maritu na maundu-ini mamwe mamauhurirwo thimu na mangi tukaraniria na andu ni handu turari uhiki na ni wega muno kwimenyagirira uhiki ucio ukagia riri no kagirira muno kuringana na wendi wa ngoro cia andu acio no gakinyanira uhoro wa ciari ugoka wega na maundu maria mothe mekagwo magakorwo mekitwo nigetha uhiki ugie riri no andu a Ngai nikio undu-ini wothe ni wendaga
mahoya menori kiru tondu andu aya thiini wa iheo ciao ni makiheirwo iheo nyingi na iheo njega na cia gutura no hakigia kiheo kimwe kiheo giki arata mwathani giokite kirio ka boxi o kawaida kiheo no riu kiheo giki arata hagakorwo hekiritwo bete igiri bete ici igacoka igekirwo earrings igakorwo ire hau kando na hagekirwo fagiri bagos no indo ici arata mwathani hakagia tumarwa twandike hau tukandikwo na no mugatigana tumarwa tu tukandikwo na demo icio nini muno ati no mugatigana koguo iheo-ini iria andu maheagwo mundu ni endagwo kahoya Ngai to kuri andu maiguaga uiru iheo tondu indo ici ni indo ikiruteirwo igongona na nikio irandikwo ati ni mugatigana riu ha mundu angikorwo atari na Ngai munene handu haha ciugo icio no ihinge tondu ni ciugo ciina mundu utarakenera uhotani uyu wa andu aya eri koguo hagakorwo he mundu ngoro-ini yake either korwe mwanake wendaga muiritu kana muiritu wendaga mwanake uyu kana hihi o mundu wi wiru wa family akona wagiriru uyu no gaciru uyu ndukwendekana ona ni kuri ringi ukoraga andu aria matakwendagira maundu mega kana nionaga ndungiiga kihiko ndangienda kihiko giture to kihiko giki ni arona ni gikuruma na ni arona kihiko giki gwake ringi ihiko itikaraga ringi ona kuria athiaga ni onaga andu maikarite wega koguo akaigua wiru koguo akiona handu harathie wega akagia ngoro ire ya Kaini ya kunuha na kunyarira na andu aya ni makigeire kiagago kinene muno mwanake una muiritu ona aciari ona gukigagaya ona okorwo ti andu othe makimenyire tondu ti maundu mothe makirutanagio no andu aria twari kuo tukiria hunjia ni tuonire hahe igongona iritu muno rirute ri andu aya nigetha wagiriru ucio wo kihiko ndukanature na maundu-ini mau ni mendaga kuhoerwo muno tondu kwirwo mutigutura to uguo tu tondu ne mukigia nginya twana no twana tutu kaga gukinyanira koguo twana tutu ringi muiritu akahuna ringi mwanake uyu nake akagia roho moru ringi kihiko giki gikageo twana tutari tukinyaniru meciria koguo kaundu ni karagio kanini no kaundu kauga kagia maciaro ma maundu maria mukaga gutuma muture koguo gukagia kiundu kirito gia gutuma kihiko giki kiheranirwo tondu maundu mau mari guka ni kwanjagia gwicirio gugecirio hikani kwa mwanake kuri thina hihi ni kwa muiritu hihi gugacariririo nigetha kumenyeke kihumo kia maundu maya maroka tondu wonaga ona mucie kungiciarwo mwana wina wathe ni wonaga uritu uria ugiaga ho no nducio ucaragiririo gacariririo riri ringi andu aria magatigana atimia muno nio makirigagia na ciana koguo kihiko kiria uhoti uria wa ciugo iria ukahinga na to nginya marua ta mau mandikwo koguo mundu no arehe ona gikiheo gikirutire igongona ona gitari kiandike kina thiri koguo ni kwendagwo ona kana ni kiheo kia muthemba uriku undu ucio ukahoerwo na indo icio igatherithio ona mwana nginya waku uwonaga kurehagwo iheo ona mundu athomete agitumirwo nyamu ici itumagwo success na marua indo icio ni ciendagwo muno ikahoerwo tondu mundu waku kana mwana waku no wanjie wathe wa meciria hau ona no wanjie wathe wa kwaga kuigua githomo hau tondu ni kuri andu
meroho moru na mwana ucio angikorwo ni mwana uhitukite kana onagwo ni mwana urathoma wega hagie mundu wina roho moru iheo-ini icio nikuo kaingi kuonekaga uhuthu kundu gutangiciriririo to maundu-ini mangi ni magiciragiririo no handu he kiheo handu hau mundu ni ahanyukaga gukenera na kuo gukenera kuria ugakorwo no waingira mutego-ini koguo undu-ini o wothe ni wendaga Ngai munene nginyo ona kundu mathiko-ini ona ungithie mathiko hoyaga Ngai to no urute nginya roho moru kuu ukuruta roho moru kuu ati anga uthie mathiko mene wambagie kwira uthire mathiko mene wanjie kuria indo ire kuu na yundu ingi nyingi magongona mangi mukirutagirwo kuu ni megukunuha na ni megukurehera thina wone nginya mutirahitanagia na mukaguo no ri kuma hau ukona ni hagia gacira na ni gacira karito gacira keno rikiru na kaundu gatarahota kweherereka na maundu maya ni mendaga kuhoerwo muno to mundu nginya ni athambagira gikuo kana ukagucia gikuo hari iundu iria koguo arata mwathani maundu-ini mothe nginya ta mawonaga matimia mathiaga kamwero thoko na kundu maranyitanira na gucugia mwana na gucugia mwana maundu mau monekaga memega na me mahuthu no ni wonaga maundu-ini mau ni marehaga ndigano nyingi to hena roho wi hau muritu wa kunyarira nikio wonaga ona ko ni kamwero thokau kumwe kana kuingi gucoka guciara maciaro maritu muno thiini wa mucie na undu ucio kiambiririo wambiriirio wina wega na thayu no hakagia shaitani akahiuka ta mutego undu ucio ukaya kugia maciaro makurehera micie thina na maciaro mau makarehera nginya aciari thina koguo maundu mau wonaga nginya magucugia nginya aciari kuria micini guthie kumona na kumakenerera ni kurendekana wimenyereri munene na kuhoya hamwe tondu andu aingi ndui kihumo kiao na roho rio matongoragia na mahinya maria mahuthagira na nikio wonaga thiini wa magongona mamwe maria mekagwo ni uiguaga ringi ni kwagia mitino bara no kaigua ringi andu acio ringi ngari ni thukire na yare mabiu koguo andu acio mari inuko utuko koguo kagia gacira kandu kuhitania gagoka na wara na ugi muceke koguo andu a Ngai kaundu-ini ogothe leke andu mehoke Ngai wega ona kanitha-ini wihokage Ngai wega tondu ona gicunji giaku kiria urutaga gia 10 ndui wira uria kithia kurutithio ndui kagithia kuhurithio ucangiri nigetho watha kona yugaire ucangiri hau ndui ringi yethia kurutithio wira uriku wa magongona manduma magongona moru magongona megutuma uture uri na thina uture uri muhinyiririku meciria maku me marwaru maundu o wothe ona ungikaruta gicunji kana undu o wothe undu ucio ukawuhoera wina hoti wa kuhoya nawe tondu Ngai ona ni akuhete meciria no hoti ucio na roho ucio koguo undu-ini o wothe ni wihokerwo Ngai we munini we munene ni tondu ni hindi o gwati no gwati turona gutiri handu utari uri miena yothe ukurite maitho na gutiri na thayu na wagiriru no wonekire hari Ngai na mundu rahoya Ngai na mundu retigira Ngai gitirufu-ini giki mundu gwitwo Simon nigetho menye wagiriru no urugamire wega hari Ngai muiritu kurehwo ni aciari ake na tugathie nginya riu kwao ni undu wa rito tondu muiritu uyu meciria make ni marathie no makabugoga muiritu uyu agakorwo ahikite na guku kianda kia Mombatha no magakagiana na murume muno weko akoya itua akoya ciana ciake na kainuka kwao ainuka agakiamukirwo ni aciari na ni wega aciari tukamukagira ciana leke kungihitana tutige kuherithia ciana citu na waciherithia no ugwati urereherera tondu uyu ni thakame yaku muiritu arata mwathani
kwao muciĩ anina mĩeri 6 o akĩrutaga wĩra wa muciĩ na agakĩendeka na agatĩĩka no agĩkorwo nĩ roho o rĩmwe mũthenya ũmwe roho ũrĩa wamũkorire nĩ kuga ciana ciake ndaraciona na irĩ hau na ti mũtumumu ciana ici akahũrwo na roho wa gũthiĩ gũcicaria na kũu mũgũnda-inĩ kwao agathiĩ agacicaria kũrĩa kwĩna marima ma njege nĩkuo arauga irĩ thĩiniĩ marima-inĩ mangĩ ma nyamũ ciĩtagwo ngari na agathiĩ agacicaria nginya karima-inĩ ona kanduru o irima o rĩothe koguo mũirĩtu arata Mwathani arahũrwo na roho ũcio nĩgetha acoke gwake na nĩgetha acoke na ciana na akoiga akĩrota nĩ arotaga akona mũthuri ũcio wake akĩmũita na akona mũthuri ũcio wake akĩmũgucania na rĩngĩ akarota akona maikarĩte wega mũno na mũthuri wake koguo ũhoro-inĩ ũcio nĩ ũhoro ũrenda kana nĩ ũhoro wĩna ũrikĩru wa mũndũ wĩna ũhoro wa Ngai wega tondũ hinya wa maroho marĩa onaguo nĩ wendaga kũruta ũhoti waguo nĩgetha akone mũirĩtu ũyũ mũico-inĩ athire hinya ona aciari ake ona kũrĩa angĩthiĩ ahoerwo nĩgetha ahũndũke na nĩgetha athiĩ akagerwo ngero iria arenderwo tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte we oime no ngero tondũ nĩ mũthuri ũrĩa wake arenda kũmũhũthĩra na aramũhũthĩra ciĩga iria njagĩrĩru na iria itarĩ njagĩrĩru koguo mũirĩtu ũyũ akona ũhoro ũyũ ndangĩhota kũũmĩrĩria to tiguo arutĩtwo na tiguo ũndũire no rĩu nake mũndũ ũrĩa nĩ arakinyĩrĩria akoiga no nginya na no nginya rĩu mũirĩtu ũyũ nake akona ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka naguo ũhoro ũyũ ũkĩũhoera Ngai nĩ ũrĩ ũhũthũ he mũndũ wĩna Ngai mũnene tondũ nĩ ũkwaria na Ngai ũhoro wa ciugo cia ũmbi na ciugo cia ũmbi Ngai nĩ acithikagĩrĩria na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa Sodomu yaninirwo nĩ tondũ nĩ ciugo cia ũmbi wa Ngai ciaririo ikĩoneka nĩ harĩ mũndũ ũmwe ona kana atano mena ũhoro ũrĩa mwagĩrĩru wa Ngai koguo mũndũ tarĩ na wagĩrĩru wa Ngai ona angĩka kĩũndũ kĩritũ atĩ ona angĩkorwo na mbia nyingĩ atĩa no nginya ahotwo na ahotagwo na agaconoka koguo mũirĩtu ũyũ tũrahoya nake to nĩ ũraigua aracaria ciana marima koguo ahũrĩtwo no tumumu ciana irĩ ho no ndaraciona na meciria make nĩ marora magaikio na kĩano koguo mũndũ ũyũ angĩaga gũtangĩkĩrwo na ũũgĩ wa ũngai ũrĩa wa ma mũndũ ũyũ nĩ ekũgĩa thĩna na nĩ ekũnyarirĩka ona aciari mone thĩna na mahinya marĩa na mohoti marĩa mone nĩ mahotana koguo arata Mwathani ona ciana icio no nginya ihoerwo tondũ nĩ ciarĩtwo nĩ mũndũ wĩna roho ũrĩa na ciana icirĩ no ikũgaithĩrio roho ũrĩa na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ mũndũ ũngĩita mĩaka mĩingĩ mũno no thutha wa mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ũgakora harĩ mũndũ wehũra kamba ona angĩkorwo ararĩ minister kana mũthamaki tondũ wa roho ũrĩa tondũ nĩ athĩrĩrio na atekĩte ũndũ ũcio aiguaga nĩ mũrwaru tondũ hena hinya wĩho koguo mũirĩtu ũyũ arata Mwathani tũrakĩhoya nake na guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩake tondũ rĩu ũhoro ũcio wa iherithia rĩa gũthiĩ gũcaria ciana marima Ngai nĩ amwehereirie na ararĩ na ũritũ mũingĩ mũno tondũ arahanaga ta mũndũ meciria make mena depression no ti depression nĩ kũhũrwo na roho ũrĩa nĩgetha mũirĩtu ũyũ mũico-inĩ ahote gũcoka thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gĩake kĩna ndaimono ĩyo ya nduĩki koguo andũ a Ngai hena ũhoro wa kwĩhokaga Ngai o mũndũ mũno na nĩ ndĩmũtaragĩria na ngenda mũhĩge tondũ mũtũrĩre-inĩ we maũndũ maingĩ mũno mehithagĩra mũndũ maũndũ ũtarĩ na Ngai wĩkoraga nĩ wĩingĩrire
ukaremwo ni kuma na ndikio wonaga ona kuri roho ungi gukora wone una uhoro wa kuhika na kana kuhikania undu ucio roho ucio ugakuingira ugakoragwo na wina mundu wina indo nyingi muno na wina riri na ni wendetwo muno ginya ni atimia na andu anja no gutire ona omwe ungihota gukorwo ri nake ona wina indo icio ona wina indo icio ciina riri ucio ginya kuonana nake kimwire hatire na ti hinya utari ni roho ugokoga gwikirira bathia koguo mundu uyu ona mwaria ona kenia kugia roho wa gukweherera akagia roho ucio wina urito ona wina indo icio nawe kiundu kiria giga gukora ukeherera koguo kwe maroho makoraga andu na nikio wonaga ona ni kuri ginya mundu ginya ngikwari wa kiri kana ndagitari ona kana muthamaki ukorage mundu ucio ndangihota guikara na mundu wanja nyumba kana muthuri tondu mundu uria he roho umuhimbeirie na roho ria nduramweherera na roho ria umunyitite ukahana tari kindu anyititwo nakio kina nanga koguo mundu ucio atahoerwo Ngai nemenye to andu tacio no mundu emenyaga onaga muturire ucio no wa kawaida na to ucio ni andu ingi muno mageragira iundu ndito no mundu ndaremenya arona maundu maya ni manduire to na ndi gukora mundu tocio tarahikania kona no kawaida ni ugukora mundu ringi arathie akona ni agia kana ringi kena wathe fulani no mundu ucio akaga gukinyira tondu arona ni kawaida no ni kuri maundu mendaga gukinyirwo na wa makinyira ukona kihonio na kihonio nikio kia bata tondu toguo ri wonaga ginya timia ingiringi mundu agitinda kihuna o wage ihu rikoima rigaitika oria ni na mieri 3-6 ni roho wiho tondu mundu uyu ni eguthie ginya thimo ni ndagitari akoneka ni mwega ona akerwo we wi mwega no na kiringi tondu ni muhure na bathia ya nduma ndangigia riciria ria kumenya ni hari undu utarathie wega na maundu mau muno maumanaga na aciari na ire wonaga ringi mundu akiaria ciugo uguo cia tuhu mbere ya aciari mundu ni agiriire kwimenyerera to muciari uiro ri wama ni Ngai yake ri na gukorwo ri Ngai ni kugo ri muthamaki na ni uthamaki munene arata mwathani theino wa maundu mau to ni maingi makoragwo mari kuo andu makoragwo mataramamenya nduma iria andu makoo mahuritwo nacio cia gutuma mundu age kwimenya na age kumenya maundu maria mena urito ni nyingi muno na nduma ici ndi cia mihiriga miingi to ta kuri roho ungi gukora wage gutherema ona mundu ona wi mundu wi wira wa goro atia ugakoraga indo ciaku ciothe ithirago uguo kiundu ona we wageria gucaria njira uria ciathira ukaga ukerutaniria ringi no kona undu uyu riu ni ngufauru no haria wathie kufauru hagoka kihuhukanio kina urito munene gugoka kiundu tangieherera ringi ni kia ndwari ringi ni kiundu kia igotini na kiundu kiu kiumira rimwe agakorwo ni roho utangienda ukinyanire na nikionaga ni kuri ginya roho wa mundu ona ungikua kindu kia goro muno eithona ni ngari ka ni mortgage ona ya kugura ki mundu ucio hindi atigia mieri 3-6 arikie kindu kia milioni 5 kana 3 ona kana kindu kia 100,000 hagoka kiundu kirito muno undu uri ukaga gukinyanira mundu uyu kindu kiu gigatahwo koguo mundu uyu akagia undu wa mukorerera atangihota kweherera koguo nathie kuri arata makeherera athie gucaria njiro ngio yothe angiteithura dirisha icio na mirango iria ikehinga mundu ri agatigwo weru-ini mundu ucio agatigwo agicakaya
nĩ kwĩ maroho ma mĩhĩrĩga ĩyo na nĩ maingĩ mũno na andũ aingĩ nginya ũrĩa wonaga marĩ wĩra magaga gũteithĩka na kona andũ arĩa angĩ maruta wĩra nĩ marateithĩka nao nĩ maroho mau makoragwo menamo na maroho mau nĩ ngwĩraga na nĩ njĩraga andũ nĩ ũkwaka nginya buroti na buroti ĩkorwo nĩ thaka mũno no buroti ĩyo ĩkaga andũ no kona andũ nĩ mamĩrega ona ũkageria kũrĩhia raithi no andũ ngoro yao ĩkehera tondũ hena roho wa kwaga gũtherema koguo indo ciaku nyingĩ rĩngĩ nĩ cia retire rĩngĩ nĩ cia kĩũndũ wekire kĩraumĩra kĩragĩrĩra ũgakora nĩ wagĩo ritũ wondũ ũrendaga wagĩrĩre koguo mũndũ ũyũ agatigwo na merigwa tondũ mũndũ ũyũ ararĩ na mwĩhoko mũnene agĩka ũndũ ũcio nĩ ũkwagĩrĩra no handũ ha kwagĩrĩra hagoka hinya na roho wa kũgiria na nikĩo nĩ njĩraga mũndũ o wothe kaũndũ gothe ũkĩambĩrĩria no gĩka amboka nengere Ngai nĩgetha mũthingi ũcio wa ũndũ ũcio ũkaumanana na wega na wega ũcio ũkaumanana naguo nĩ ũgatũma ũtorie na andũ arĩa othe aingĩ magwĩkĩra Ngai mbere nĩ maingĩraga mĩtego-inĩ raithi ona mũndũ we mũthomu ona atarĩ mũthomu tondũ nĩ ũkorwo na akorwo nĩ kĩndũ nginya ta ngari ũgũkonwo ũrĩ o hau ũkĩonaga ona nginya kĩndũ o gĩothe nĩ ũgũkonwo hau ũkĩonaga meciria morĩte no mũndũ wĩna Ngai Ngai nĩ amũtũmagĩra hinya wake akagĩa o kiugo kĩmwe tu akwaria kiugo kĩu gĩgatharũria mwaka ũrĩa koguo mũndũ ũyũ akagĩa ihonokero koguo ihonokero nĩ rĩonekaga he mũndũ wĩna Ngai ũndũ-inĩ o wothe koguo ona biacara no ũkorwo mbia ciaku nyingĩ mũno igĩthiĩ kũhorokerera handũ ũtegetwo no gũkorwo ũrĩ na Ngai agakũhe kiugo kĩmwe tu hinya ũcio wothe wa andũ acio no ũngĩkorwo gwakĩtwo mwako mũrũmu wĩna mũthingi Ngai agatũma mwako ũcio ũharagane koguo andũ a Ngai ũndũ-inĩ wothe wĩ thĩinĩ waguo tiga kũraihĩrĩria Ngai mũndũ wothe ũraihagĩrĩria Ngai nĩ acokaga gũcakaya na nĩonaga ũritũ na niho acokaga kuona nĩ angĩagerire njĩra ĩno thutha-inĩ no hĩndĩ ĩyo ihinda nĩ ithiru koguo arata mwathani kaũndũ o gothe kauonaga ge kanini gatwarage mbere ya Ngai na niho nĩ ndĩmwĩraga mũno ona mwana waku agĩthiĩ cukuru kwambĩrĩria we mwene turia maru ona ũkĩhoyagĩrwo nĩ mũhunjia ona ũkĩhoyagĩrwo kũrĩa ũhoyagĩrwo turia iru wĩre Ngai o kiugo kĩmwe ũhotani ũcio ũkorwo ũkĩonekana tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ arĩ bata mũno nakĩo na kĩna hinya na Ngai nĩ akĩamũkagĩra na ihenya koguo ũngĩkorwo wĩna ciana cukuru ũgacihoyagĩra tondũ nĩ ũrona ona cukuru ici twĩ nacio maũndũ marĩa maroimĩra kuo nĩ ũrona gũkiumĩra mĩaki nĩ ũrona gũkiumĩra o kahuhũkanio kanini ciana ikananga nacio nyene nĩ ũrona gũkiumĩra kĩũndũ o kĩhuhũkanio gĩgoka kĩa mũtino bara-inĩ gũka kĩhuhũkanio gĩa ciana cio nyene gũkanĩrĩra cia maroho moru kũu cukuru na maũndũ maya mothe we nĩ wagĩrĩire ũrũgame wega nĩgetha ona ũngĩkorwo no kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ Ngai no akuonie na ũndũ ũcio ũkaũhoera ũkagĩrĩra koguo andũ nĩ matige gũkoma harĩ ũhoro-inĩ wa Ngai tondũ twĩna ciana twĩna biacara twĩna kanitha twĩna bũrũri na nĩgetha tũtige kumagĩrĩrwo na nduma tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka twĩtongoretie tũkaga ũgĩ wa Ngai tũgekora ruo-inĩ rũnene na niho ciugo icio no nyende ũcirũmĩrĩre tondũ nginya kanitha-inĩ o kũu wonaga kwĩ Ngai mũnene no ũgũthirĩra kuo koguo nĩ kũrendekana arata mwathani ũgĩe ũgĩ wa ma no hoe Ngai nĩgetha ona kanitha-inĩ ĩngĩkorwo ĩna nduma ũhote kweherera tene ũtanagerwo ngero no ũkũgerwo ngero nĩ ũkũgerwo ngero nĩ ũgũthirĩra kũu na nĩ ũkwanangĩrwo kũu ona ciana ciaku
niguo ni ona ni ciana ciaku iguciarira ku ona imwe iguciarithio no ahunjie ku na gutiri undu gwika to na ni ukomire na no thire kurira kiria na ni uguthira onawe ona wi mutimia niguo kana wi muthuri to ni kuri maroho mehithaga nginya kanitha-ini niguo maroho mau moru magoka metuite otheri niguo na ndungi makurana utari na wega wa Ngai. amen koguo mundu ina wega wa Ngai ni arendekana muno ecirie niguo na rumirire wega ucio wa Ngai niguo nigetha utheri umwarire niguo na agi uhotani niguo koguo arata mwathani ni wega hari ciugo icio cia Ngai na ciugo theru cia ugi. Riu murata wakwa niguo ungikarota kana ungirota tuigire iroto-ini ungirota wone kwanyu mucii ringi ni urona mbica ya kirengo ikionanio muno ringi wonage ni ya baba wanyu mami wanyu your brother urote kiroto ta kiu rita ria mbere ucoke urote yo ringi wone kwanyu kwina hema niguo na hema ino urono no ititheri hatire mundu niguo na kiroto kiu wone ni giathira ucoke urote uria gatatu wone hema iyo ni yagia andu na ina andu aingi muno no kona andu acio mena maithori niguo ukoragwo kirwo hena gikuo thiini wa giikaro kiu niguo na ukoragwo ukiheo ndumiriri iyo nigetha angikohe mundu murwaru thiini wa mucii wanyu niguo muhote kumuhoera na gikuo rona kironanio ni gikuo giko gitari gikinyaniru koguo ni gikuo kingiuka niguo kia gafura na kihana gia kionohu na ikuo ta icio nicio Ngai onanagia mundu nigetha mundu uria ndakai kuingira hatikaini ni ikuo ta icio ru iguaga ciaringi mundu kunyitwo migwate gikuo riu ta kiu koguo mundu uria ni ahoyagirwo ndakaingire ugwati-ini uria gikuo ta gia gutwarwo ni rui ni ta kio kiu mundu akoragwo akionio gikuo kia mwaki mundu akoragwo riu akionio gikuo kiria gitari gikinyaniru kana gikuo kiri premature gitaumanite na wega wa Ngai ona gikuo kia muhiriga wa mundu ungigutemenga kana mundu ungikuhe thumu ni wonagio no gikuo gia kawaida kiu giukaga andu mari hema-ini makiria ungiona andu me hema-ini makiria no kona andu aria maria ni urona ni kuri maracoka okou makagwa ukona kiroto-ini mundu ucio ni agwa na ni erigwo kiu riu giko gikuo kiria riu kiria nomo gikuo nomo na gikuo to ni kuri ikiro nyingi muno cia ikuo cia mithemba na iroto o kiroto ni kiri utauku wakio o maundu-ini mau ona mari ma gikuo o ta mau anaigua ngitaririo horo wa marigu meru manene no gikuo itingigitari kana ciothe koguo ni kuri iroto ikoragwo igitangatha kwina gikuo muci ucio gikuo premature kana gikuo gitangicoke gitangihunduka koguo kiu ni gikuo na no nginya kihitukire thiini wa giikaro kiu koguo andu aria marotaga iroto ta icio mundu akamenya he maundu ta mau mari thiini wa giikaro kiu arata mwathani ungirota wone ukiria matunda na matunda maya ti meru wega ungikona ukiria matunda na ti meru wega wiragwo hena kirathimo no kirathimo giki no nginya ukirimire nigetha gikinyanire koguo kirathimo giki uronio ndwagirire gukua ngoro koguo ni kwirwo wega hangikuhe kabiacara kanini uraruta tiga kwamba kuona yo nene ya mundu ucio ngi o kau kaku kanini thie nako na mbere ugikahoyagira Ngai kirathimo kiu urona ki hau gitari gikinyaniru kiu giteruite ni gikwirua na ni kirathimo gigukorwo gikinene koguo andu aria marotaga iroto icio akona
nĩ matunda ararĩa rĩngĩ nĩ irigo na nĩ arona ti rĩru biũ rĩngĩ nĩ icungwa rĩngĩ nĩ itunda o rĩothe ararĩa no akona rĩtirĩkĩtie gũcũgũka nĩ arerwo athiĩ na mbere na athiĩ na mbere nĩ ekũhotana koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo ĩna ũndũ ta ũcio nĩ kuga wega nĩ egũkinyanĩrio oho ũngĩrota wone kuburi ciĩ nyingĩ handũ kuburi na kuburi ici nĩ hinge nĩ kwĩrwo ũrerwo bado nĩ na kĩrathimo no kĩrathimo gĩkĩ nĩ ũgũgĩkinyĩra na njĩra ya ũngai nĩgetha ũkĩgwatĩre koguo nĩ ũrendwo ũcarie cabi nĩgetha kuburi ici ũhote kũhingũra ona ũngĩhingũra ĩmwe nĩ kuga wega nĩ wegwatĩra kĩrathimo koguo mũndũ ũrotaga na kuburi rĩngĩ akona kuburi rĩngĩ nĩ njikaru mũno na ĩgĩkahingũrwo wĩragwo wega kĩrathimo kĩho no kĩrathimo gĩkĩ no nginya ũgĩcarie na kĩo nĩgetha ũkĩgwatĩre koguo andũ marotaga iroto cia mĩhĩrĩga ĩyo mamenye hena kĩrathimo kĩnene mũno gĩkoragwo ho mbere yao ũngĩrota wone ũrĩ wĩra-inĩ kana mũgũnda kana kũrĩa ũkoragwo wone ũkĩreherwo kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kana ti mũndũ mũgima o harĩa ũngĩkorwo ũrutagĩra wĩra kana nĩ wa kĩbarũa kana nĩ wĩra wa kwĩyandĩka kana nĩ wĩra wa kwandĩkwo o wĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta ona kona ũkũhunjia kana nĩ kũina wone kĩroto-inĩ nĩ wareherwo kĩndũ nĩ kana either nĩ irio cia kũrĩa nĩ icungwa kĩndũ o gĩothe wone kana nĩ gakũrehera ũkoragwo ũkĩrwo ũrĩ mũrathime tondũ kana nĩ kĩrathimo na ũkerwo wega ũngĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũndũ ũcio nĩ ũkagĩa maciaro mau wona wa iheo icio wareherwo nĩ kana koguo wareherwo irio nĩ kwĩrwo nĩ ũgũtũra ũhũnĩte koguo kũhũna nĩ kwĩrwo nĩ ũkũgĩa mĩaramano tondũ mũndũ mũhũnu nĩ ahotaga gwĩka maũndũ koguo ona ũngĩkareherwo rĩrĩ iria no kwĩrwo nĩ ũgũtherema nĩ kana ona ũngĩreherwo rĩ itunda nĩ kwĩrwo nĩ ũgũtherema koguo kĩroto ũngĩkarota kĩa mũhĩrĩga ũcio ũmenye nĩ harĩ na wagĩrĩru ũrĩ ho mbere oho mũrata wa mwathani ũngĩona kĩroto ũtukũ wone kĩroto-inĩ he maũndũ maragũkora onawe ũkarigwo nĩ maũndũ maya nĩ ma mũhĩrĩga ũrĩkũ ta rĩu no ũrote wone ũkĩrĩa nyama njĩthĩ ũngĩrĩa nyama njĩthĩ wĩ kĩroto-inĩ he maũndũ merĩ na nĩ ngũmatarĩria ũngĩona ũkĩrĩa indo ta waru njĩthĩ waru nĩ kũrugwo irugagwo irĩ chips kana irio-inĩ hena ũndũ wĩho nĩ ngũtarĩria ũngĩrota wone akorwo nĩ mboco ũrarĩa ciĩ njĩthĩ kĩndũ gĩthĩ kana ũrote wĩkĩrĩte nguo ngarie nĩwanyita kana ũrote wone ũrĩ gwaku mũciĩ ũkiuga mbu kana wone ũkĩrumana mũno maũndũ mau makoragwo makiuga nĩ ũkũgĩa thĩna wa depression meciria maku no ũrerwo nĩ ũreciria mũno ũkĩrĩa indo njĩthĩ ũkĩrĩa indo njĩthĩ mũndũ ũcio nĩ areciria mũno meciria make magakĩra koguo mũndũ ũcio nĩ akũgĩa thĩna wa depression na ũngĩona ũkĩreherwo iroto icio wĩmenyerere mũno no hoe Ngai tondũ no ihinda inini mũno wĩkore thabarĩ-inĩ ĩyo na thabarĩ ĩyo ũngĩingĩra no Ngai akũiguĩrĩire tha ũhoerwo na Ngai akorwo arĩ ho Ngai mũnene nĩgetha meciria maya macoke tondũ depression gũcoka akoragwo arĩ ũndũ mũritũ na nĩkĩona andũ aingĩ magĩa depression no dawa manyuaga makaheo rĩngĩ dawa cia mathare mũndũ ũcio kuma hau ũkona nĩ atukana
na depression andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ irehaga mathĩna maingĩ mũciĩ nĩguo tondũ no itume mũndũ ehũre kamba nĩma ona no itume ũgere ngero ona kũu mũciĩ na andũ arĩa aingĩ marotaga iroto ta icio kana ũkĩgwa mũtĩ igũrũ ũkona uma mũtĩ igũrũ nĩ gũcuhũka ũracuhũka iroto icio ikoragwo igĩkuonia ũhoe Ngai meciria mau wĩna mo maingĩ mũno mathiĩte magathiĩ magakĩra nĩ megũtũma ũgĩe thĩna wa meciria na hau ha nyama njĩthĩ he maũndũ merĩ nyama njĩthĩ nĩ ũkaga no ũkorwo ũkĩrutĩrwo igongona rĩa mĩhianano na andũ arĩa othe ona monaga rĩngĩ ngũkũ igĩthĩnjwo ũkona ngũkũ nĩ yathĩnjwo na ti ngũkũ ũrathĩnja we na nduma gĩthĩnjĩro handũ rĩu rĩkorwo rĩ igongona Ngai arakuonia atĩ kũrĩ kũndũ ũrarutĩrwo igongona ihĩtanu mũndũ angĩrota ũguo koguo nĩ kũrĩ iroto nyingĩ mũno ciũkaga cia gũkinyanĩria na ũngĩrota onako nĩ indo ta ng'ombe kana mbũri ũkonaga kĩndũ kĩu kĩna wathe rĩngĩ ũkonaga mbũri ĩna kũgũrũ kunĩku rĩngĩ ng'ombe yaku ndĩrĩ na ritho rĩngĩ ũgakora rĩngĩ kĩndũ ngũkũ ciaku ũrona irĩtwo nĩ thua mũno kana ngũkũ icio ũkona ciĩna mũrimũ mũritũ mũno ũkoragwo ũkĩarĩrio ũkerwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku nĩ kũrĩ na roho wa kwaga gũthiĩ na mbere na kwĩ na roho wa wonje wa maũndũ koguo wonje ũrĩa wĩihũrĩte kũu na wonje ũcio rĩ ũronio nĩgetha ũhoe Ngai nĩgetha wonje ũrĩa weherere gĩikaro gĩaku na ũndũ ũcio no nĩ tarĩ mũhũthũ mawonje mau wonaga makinyagĩra njiaro na njiarwa na hĩndĩ ĩyo ũronio wagĩrĩire kuoya ikinya na ihenya tondũ andũ aingĩ macokaga kũgeria gũcarĩrĩria ũndũ no ũndũ ũcio nĩ onetio nĩ Ngai na ũndũ ũcio onetio nĩ Ngai rĩngĩ mĩaka ta 10 mĩthiru na kĩroto kĩu rĩngĩ gĩgecokera o rĩngĩ thutha wa mĩaka 5 ũngĩ gĩgecokera thutha wa mĩaka 3 iroto icio wonaga cia gwĩcokera thutha wa ihinda inene mũno to kĩroto kĩa mĩaka 5 gũgĩtuĩkĩte nĩ gĩcokera no karirikana nĩ kuona ũrarĩrio na gĩkĩro kĩnene mũno na nĩ ũrendekana mũno na nĩ ũrenda kũnyitwo na moko merĩ nĩ Ngai akũhe ihonokero tondũ kĩroto ona mũndũ nĩ arotaga na gĩgakĩriganĩra hau no kĩroto ũrona ũraririkana na nĩ kĩa mĩaka mĩingĩ nĩ wagĩrĩire kĩroto kĩu gĩtaũrwo kana Ngai akũhe ũtaũku kĩmenyeke thiri ĩrĩa ĩho nĩ thiri ĩrĩkũ tondũ no ikorwo ĩrĩ thiri njega na no ikorwo ĩrĩ thiri njũru tondũ to maũndũ mothe makoragwo marĩ moru tondũ iroto no ũgũkĩrota ũrĩ kũndũ kwega kũndũ ũrona nĩ kwega nĩ kuga wĩna wagĩrĩru na no ũrote wone kũndũ kwĩna ũgwati nĩ kuga ũcio no ũgwati ona ũkorwo iroto no ikĩrĩ ũtaũku ona ũrĩ ũgwati-inĩ Ngai no akorwo rĩngĩ nĩ ũgwati ũrĩa arakwehereria na wone tarĩ guo waingĩra ona iroto cia gĩkuo kũrĩ o kĩndũ kũrĩ o ũndũ ũngĩona kũrakuo wone roho wa kũraga na rĩngĩ ũhoe ugage kĩndũ kĩu gĩtigakue kana mũndũ ũcio kũringana na ũguo wona no nĩ Ngai ũkwendaga kũraga roho ũcio nĩgetha wagĩrĩru wonekane koguo andũ aingĩ marota rĩngĩ mũndũ nĩ amakaga rĩngĩ onete mũndũ nĩ akua no ndũramenya areherio rĩrĩ igongona rĩa gũtũma wagĩrĩru wonekane koguo iroto na ti mũndũ wakua hĩndĩ ĩyo no nĩ kuonio kuonagio kĩroto-inĩ koguo ũndũ ũrĩa ũgekwo nĩgetha akorwo nĩ gĩikaro kĩu kana nĩ itũra rĩu kana nĩ mũciĩ ũcio kana nĩ bũrũri ũrũgame na kũgĩe wagĩrĩru koguo maũndũ-inĩ mau rĩ mairoto to nĩ maritũhagĩra andũ mũno icio nĩ aingĩ mũno tũgĩtaũraga na tũkona wagĩrĩru to nĩ ũgũkora nginya mũndũ akĩrota ena cindano na cindano ĩno ũrageria gwĩkĩra uthi karima akaremwo na akaremwo biũ koguo nĩ kuga wĩ handũ haceke mũno mũtũrĩre-inĩ mũndũ ũyũ handũ harĩa aragerera na njĩra ĩrĩa aragera nĩ njĩra nditũ mũno
Okay. na njira ikumuturia ruo-ini na urito-ini na minyamaro-ini matuko-ini make onaga o maundu ma ruo to ni kuri andu monaga ruo ruingi muno mundu ucio akageria gucaria ruo ruru ria rungimuthira rukaga koguo mundu uyu agatura ngoro yake iri ndwaru koguo arata mwathani iroto ungirota cia muhiriga ucio kana iria ciothe urotaga ni wega ukahoya Ngai ukagio tauku utauku manite na kiugo kia Ngai tondu tauku wa kiugo kia Ngai ukoragwo ri wama na mwagiriru na ni njugaga kaingi no gukiri iroto cia kuhona koguo icio no wega to andu no makinjuragia ngakimwira kiu ni urakirite muno to gukiri ugukwira ni aronete ahunite muno nginya ibungo igatuikanga koguo cia shati koguo ukakimenya mundu ucio no mundu rari ni mundu rarite muno agakihuhita agagikorwo na thina koguo iroto ni iri motauku ma muhiriga muingi koguo arata mwathani iroto ungirota cia muhiriga ucio ukamenya hari na undu uriho murito muno ungirota ugithie kahinda kanene kana wone ukiohwo diaper we mundu mugima ngirota ugithie kahinda ugithiera we mundu mugima wone ni wathie kahinda no kahinda gaka ni gwithira urethiera ringi nginya wina nguo koguo kahinda gaka ndunahota gukinya haria hagiriru kana ringi wone ukiohwo diaper wagiire uhoe Ngai muno tondu roni uhena murimo murito murimo murito ukwigeteire niguo na ni murimo murito bio to ni murimo ungituma ukome thibitari matuko maingi na ni murimo ungituma nginya indo cia kuithire ona muhitanagie wikagirwo harambe koguo uronio ni Ngai undu ucio tene nigetha uuhoere na nigetha undu ucio ndukai gukorwo ugikinyanira uthaithe Ngai mathaithana maku mamukinyire Ngai akuhe ihonokero rio gwati ucio na nigetha uhotani Ngai akuhe to Ngai ni aheanaga na nikio hindi arakwariria tondu konda arakwenda ndangikwariria koguo ungiumirirwo uri andu aingi maumagirirwo ona okorwo ringi kaingi andu no maheagwo ndumiriri iyo no ringi mundu agakorwo ndari no menyo tondu njira cia ndwari mundu ena ndwari kana undu uragucaria muru Ngai ni onanagia mbere koguo na kuri ihuhukanio ungiona kiroto-ini akorwo ni undu Ngai arenda gukuhonokia hariguo murito koguo arata mwathani iroto cia muthenya wa umuthi no nyende tucikinyie hau na Ngai amurathime na Ngai amwike wega muthenya wa umuthi no nyende tuthome ibuku ria atumwo 15 verse 1 ya 16 amen atumwo 15 kahiguke verse 16 16 tuigue kiugo kia Ngai atumwo 15 verse 16 kuga atiriri mundu maundu macio mathira ni ngacoka na ni ngatira giikara ni ngatira giikaro kia Daudi kiria kiagwite na njake ringi iganjo riakio ndikihande kirugame amen arata mwathani ihinda ni rithiraga niguo tondu nyumba ya Daudi ni uraigwa ni kumomoka ya momokete ona iganjo riu rikehera niguo koguo kindu kingi momoka kindu kiu ni guthira githiraga na gikariganira niguo ungikorwo wi handu uriganeire to mundu ni ariganagira niguo nginya kwa umucie kwa nyuge ikaro niguo ugakorwo ni uriganeire ati no kwario undu wa mucie nowe uri oku no ndungirwo ndu tondu ni uriganeire na mundu angigakorwo ahana ta ciugo icio turerwo ni mandiko atumwo 15:16 ati giikaro kiu ni kiariganeire na giikaro kiu gikamomoka niguo no giikaro gikiri ni gikwarahurwo
ũngĩgakorwo ũrĩ ũndũ-inĩ o wothe ũkũhinyĩrĩirie na wone nĩ wakinya mũico na nĩ wathira, ciugo ici ũgaciririkanaga atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ egũkwarahũra. Tiga kuona mũico ona kĩambĩrĩria. Tau nĩ andũ aingĩ mũno mekaga meciria ma kuona mũico wa ũndũ, no makaga kuona ũhoti wa Ngai wa kũrĩkia. Andũ aingĩ matirĩ kĩoneki gĩa kũrĩkia ũndũ wothe wake na Ngai, na andũ aingĩ nĩkĩo macokaga na thutha. Ona mũndũ wahoete Ngai ũndũ ũgĩthiĩ gũkinyanĩra, no hakagĩa kĩhuhũkanio na ũritũ, mũndũ ũrĩa akona ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka, nĩ ũgũtirwo nĩ Ngai, tondũ nyũmba ĩno nĩ yamomokete, no Ngai akĩmĩtira, agĩtũma kũgĩe muoyo ũngĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Koguo worĩ hau ona wanageria ũndũ na nĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka na nĩ ũndũ ũthomeire, tiga kuona ta wakinyire mũico. Hena chance ĩngĩ ya Ngai, ĩyo ya kwambararia, ĩyo ya gwaka, ĩyo ya gũtira, tondũ kĩndũ kĩratirwo no gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩritũ na no gĩkorwo gĩ kĩndũ gĩthirĩte. Koguo andũ a Ngai, we wĩ hau wonaga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa gũkinyirie mũico, wonaga ũgĩkuanĩrwo ũgĩtwarwo nja na hwaĩ-inĩ hatirĩ kĩoneki kĩngĩ, nĩ harĩ nĩ ũkũririkanwo ũguo nyũmba ya Daudi yaririkanirwo thutha wa mĩaka mĩingĩ ĩkĩririkanwo. Onawe nĩ ũkũririkanwo ũritũ-inĩ ũcio ũragerera, onokorwo nĩ ũcio wa ndwari kana gĩikaro kĩu wanahoera, ũgakĩhoera ũkahũa mata, ũkora mĩmero, ũgaehinga, ũgeka maũndũ marĩa mothe ũrona no mũcemanie na Ngai, no ũgakora hena ũritũ. Atĩrĩrĩ mũrata, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwĩte, hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũroneka nĩ wathirire, no Ngai ritho rĩake rĩrĩ o harĩwe, tondũ nĩ egũgũcokia, nĩ egũtũma gũthira kũu ũthirĩte ũcokererwo nĩ hinya ũrĩa warĩ naguo, ona ũcokererwo nĩguo makĩria. Koguo arata Mwathani, ndũkanoge akorwo nĩ ũhoire ciana ciaku, tiga gũcithinĩkania. Hĩndĩ ĩyo wacithinĩkania nĩho karoho wa gũtũma mahoya ũrahoete mothe wa matua ma tũhũ. Tiga kwaria ciugo icio cia tũhũ, tiga kwaria ciugo icio itarĩ na ũndũ wĩna maciaro mega. Ũhoro ũcio wahetwo nĩ Ngai nĩgetha ũingĩrĩre ũũhoe, ũhoro ũcio twarana naguo, na mũico waguo nĩ ũkagĩa maciaro, na maciaro mau rĩ nĩmo mau tũrona Atũmwo 15 mũhari wa 16 atĩ nĩ ũgacokio. Koguo mũndũ wothe ũgereire ũritũ-inĩ na akagerera mĩanangĩko-inĩ na ruo-inĩ, hena riumĩrĩro rĩega riumanĩte na ũhoro ũcio wĩhokete, tondũ atũmwo ĩno rĩ nĩ andũ a Ngai maragia makĩheana ũhoro wa ũrĩa kwarĩ mbere na ũrĩa gwacokete gũkaritũha na ũrĩa gwacokire gũkĩagĩrĩra. Koguo andũ aya maragia ciugo ici nĩ kuona hinya wa Ngai, na makona Ngai andũ aya nĩ atwaranĩte na ihinda inene, ona mamũremeire, ona magĩte njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, no Ngai ndamateire. Ona ndũgũteo nĩ Ngai tondũ ũrĩ mũrwaru, ndũgũteo nĩ Ngai tondũ ndũrĩ wĩra, tondũ nĩ ũthĩnĩkĩte, tondũ gĩikaro kĩanyu nĩwe ũrĩ thĩ mũno. Koguo the kwĩna hinya wa gũtũma Ngai wa Ngai wa gũtũma warahũke, na warahũke na gĩkĩro kĩa goro mũno. Koguo mũndũ wothe ũrahoera ũndũ ũcio ũroneka mũritũ, hena ihinda rĩega rĩa kũrĩkia maciaro mau wĩgwatĩre, na mũndũ wĩgwatĩire maciaro maumanĩte na Ngai, mũndũ ũcio nĩ atũraga onaga ũtugi na ũtorania na ũhotani wa kiugo kiu kia Ngai ehokete. Koguo mũrata wa Mwathani, ciugo icio cia Atũmwo 15 mwari wa 16 cithomage kaingĩ na kaingĩ, nĩgetha ũtorania wothe ũkũritũhĩire ũgacemania naguo
no karwa bareo utongoretio ni hinya wa Ngai agagutoraniria na Ngai arathime ciugo ciake ni tondu ire muoyo na ni muoyo wa gutura. Amen. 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 Muno apostle. Amen. Ndio ni gutuhoera na nigetha mundu ono ngenda kwaria nake no muhe namba yaku no mwire uria ngikuona. Amen. Thank you muno. Amen. Arata mwathani reke ituhoe. Mwathani twagweta kiugo giaku kiria kiri hinya, kiugo kiria muthingi wa iguru na thi. Wewe murata witu ni amu tuturaga muoyo Ngai ni undu wa tha ciaku no hoti waku. Ni tuonaga ni uturagia ikami ndwaro-ini cia mahiga. Ngai ikona gia kuria na gia kunywa turi bata gucikira. Mwathani mwega, we no hutagia irema ikoima ndogo, ona ithwe tuhutirie maundu maya maturemereire. Muthamaki munene, wega waku ri reke utuigane. Ngoro citu ri Ngai reke ihuthe ta nyama, na nigetha kiugo kiria giothe Ngai watuhe gigatuikaga uteithio hindi ciothe. Reke tutiage gukaga mbere yaku Ngai o hindi ria turacaya, o hindi ria turacakaya. Reke hindi ciothe Ngai tuikarage twi njira-ini ciaku tuteithie, ni amu Ngai mundu ni muhuthu. Uhuthu ucio ri urowiingirira nigetha hinya waku ukonekaga ho. Mwathani mwega, bururi witu uroririkana, urouhanda, urotuika kimuri, urotuika hinya waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai micii itu niwe twanengere, ni amu Ngai ni mihotorere, ni mumaitha, mirunge, tuhe ugi, tuhe umenyo, micii ture thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu ri Ngai ni ithunguthitio ni mucukani, muriithi mwega makaingirira matuhuhu, makaingirira maundu me mugiro, ona mageka maundu me thahu, mahonokie. Ni amu Ngai ruciaro ruu ri ni rwitu na ni turarwenda, rwike wega kuringana na tha ciaku. Maundu-ini mothe Ngai urogia ho, ni amu nginya kanitha-ini citu ri ni turakubatara, ni amu riu itiramenyeka ni riku iraria uhoro uria wa guthie matu-ini, na ni riku ina wara wa maundu mathi. Tuhe utauku nigetha Ngai kiugo giaku gigatura baba kiri ugi witu maundu-ini mothe. Twakuhoya Ngai ikiro-ini ciothe tukienda gukuona no hotani munene, ni amu ni tutengeretio na ikiro ciothe, no nawe niwe mwihoko witu ikiro-ini ciothe. Maundu-ini mothe Murungu we uturaga tene na tene niwe twanengere, ni amu hoti waku ni munene na niguo twihokete. Gitwaure no tuthondeke, no twake, no tuturie twi njira-ini, na niwe mwihoko witu. Amukira ngumo no goci Ngai ugituika maundu mothe o mundu kuringana na wendi wake uria mwagiriru. Ari kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Arata mwathani, namba yakwa ya thimu ni 0706 874 216. Namba ĩyo nĩ WhatsApp, no utige prayer request kana ũndũ o wothe no utige hau, na muno ũngĩenda tũnyitane raithi no ũhũrĩre thimũ direct na no tuonane na njĩra ya raithi. Ona okorwo kwĩ hĩndĩ ũngĩkĩhũra rĩngĩ ngorwo ndĩ busy ndwagĩrĩire kũnoga, nĩ tondũ no tũgũcoka tũnyitane. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ndacokia ngatho ni amu kuri andu makiheaga fea ya ukaga ikaro giki na kuhunduka, ona angĩ ni kuri makiguragira mai aro marathima, ona ari othe tuhoyaga nao, ona ari othe mendete Ngai turoikara njira-ini ciake ciina uhotani no torania ikiro-ini ciothe. Kwenda-ini gwaku Ngai na kwa Muruguo Jesu twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Asante sana Apostle Mano wa Ngai akurathime muno muno. Na wakienda kwaranĩria na Apostle Mano atoni akiheana namba yake ya thimu no mwaranĩrie, ũngĩenda mũhoe hamwe, ũngĩkorwo wĩna kĩroto mũhũrĩre na mũkorwo mũkĩaranĩria. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega, nĩ tũmwendete mũno. Thank you.
Amen. Yes, muriega eroreri aitu na arata aitu na customers aitu. Ithuĩ tũriega muno makiria twi haha na twi haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndi haha ndina director na Mr. Kamori. Karibuni sana ndimunyite ogeni na ndimwiraga mukeigua mwi haria hagirire. Ndimwiraga mwatuona handu ta ha mukamenya ati ni twamurehera indo njega, twamurehera maundu mega muno makiria. Na ni murona thiku ici director ndarahuruka ni project after project after project. Tukauma na guku, tugathie kuma Musingi, tugathie Kithioko na hau mbere haretwo kwa Muthusi, tugoka Kithioko uguo tondu turaugire mwaka uyu. Actually riu ngwiciria uria twiraga subscribers aitu ati no nginya mundu egire na handu hake, ti ringi ni mwaka uyu. Muthenya wa muthe twina broti kana mugunda wi handu hega muno makiria, oramini ka icio nĩ thigari ndaigua Kamori. Hey, haha nĩ mwaki na reke twambe tugeithio ni Kamori na director na nigetha tucoke tumenye uhoro wigie mugunda uyu. Kamori we karibu sana. Asante sana. Ukigeithia andu aya Mwiroreri wa Simon K TV nyambe ngugeithie na ngeithi cia mwathani riu mwaka Simon ti mweru ringi. Niguo Riu twikũnina Januari tukaingira Februari ri. Niguo Twi mwaka-ini. Niguo Ndimere me karibu muno. Muthi twina maundu mega muno Simon. niguo Na project ino ndio ingimihanania na eriku. Twendetie hau gabere. ni yaga Ino ni mwanya. Ino ni mwaki. niguo Gwiciria ino niyo project iria tungiuga twendetie tuhakanite na neighbaka haja ndakwira na nyumba ya ihiga kamuno eni koguo guku kwina kiria giothe mundu eriragiria niguo ikare mai nimo maya nyumba nicio ici miena yothe na thogora riria ndirigicoka kumatangathira ni marigua ni thogora mwega muno ndikimere maikare hau director to take through na kuma hau ni tugugibanga na uria mundu kwenda guku uria kwigwatira ngwete horo wa taito ciothe Simon ngwiraga ni twamaheire mundu wothe oninite mieri iri gutire mundu utari na taito yake andu a Musingi phase 1 taito ciao ni hindi riu cirambia process koguo ni njui tutanathie muno taito ciao ni mundu ni egwitirwo mundu akiire agikorwo na taito ya mugunda wake. Yes, asante sana Mr. Kamori na ni thank you ni undu wa ndire ndaigua mundu agicomplain ni undu wa taito ona hanini. Actually ona andu ingi ndirona marakiria balance taru he mutumia urakire atumia teri kana atatu gukiria balance ngimutumira rithiti ya mwisho ndiramutubaniria na taito magakena ni undu wa uhoro ucio na nie ngakena muno ni undu wa uguo kuona ati gutire mundu uri wa complain ni undu wa taito. Director ndukigeithie riu customers ciaku riu Simon ni kugeithia andu aitu niguo na ngeithi cia endo a mwathani niguo itondu Ngai ni atuigite kuma hindi ria twirigaine niguo no ko riu ngani tu o wiki tutiragoka undu turako twi hamwe niguo koguo tugagicokeria Ngai ngatho undu wa gututwarithia niguo na gututwara twi hamwe niguo na makiria Simon o uo wiki iyo iroka o uo iroka niguo kuga ti kindu kinene kiho niguo koguo tukera mundu uria wona kaundu gaka agatengera tondu na icio indo iria iraima rita riri ni iria cietagwo mwaki ici ni mwaki ndakwira riu aria marigu kwanza ruta haha ma kiuga ati ni ithuĩ niguo ni turageria haria tungika atia tungihota niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho makamera me karibu sana. Asante sana thank you muno director ni ndona ni waturehe bururi wa iria na uki riu ni ona nditinda ngiuririria guku ati wega wa guku ndo ni riu ni ndaumenyire na ngiuka ngiuga ni nguikara guku no riu mundu tariu aimaku riu guku ndingienda itharu nakuo mwiroreri wakwa reke ngwire uguo muiguaga director akiuga haha ni bururi wa iria na uki na by the way ri agandu ni mara invest muno guku tariu tugiuka haha tugiuka kunyita the greater ri he investment munene muno i hau muno hena mundu uraka kiganda kinene muno kiganda kinene muno riu ni hindi ndiretikia maundu maria uranjira kiganda kinene ndakwira ugoke na hau mbere kidogo na hau urorete na Kithimani he mundu urakire kiganda kinene skill na hena wiguoko guku kungi niguo uke uingire na barabara ina haha ya Kithioko ya haha Kanyonyo okay uingirite oguo ikuruka na hau hena mundu ungi ningi wa
uikurukite na kuria Kivaa Okay. miako minene muno Niguo. koguo Simon ngakwira guko nikuo the next frontier Niguo. Riu ni njitikitie uguo na ngona atiriri na ngona itonga nyingi cirorera na guku ndiuka ni undu guku migunda ni affordable ni undu wa kindu kimwe Simon na ningwira taru mugunda uyu no igua bei iria turenderia andu aya niguo tanjira ni honge ona ruiru ruo na wagweta tanjira ona tiga riu ruiru anguriba gutiri keno gutiri makuyu gutiri kundu ngiona na bei iriku iyo Simon kundu guku ri kwina mai niguo tutinda tukiaria hau taru ngwiraga he mucaina wina haha wahituka mwiki urona kiganda kiria mundu ucio eigite kou tio China na andu aria andikite kou to kwina availability ya riba power ikuo mai mekuo na ta wenda kutumira sora niguo atumika guku ngwira gutiri kindu gitakuraga ndakwira gutiri na taru wagweta mwingi taru hetu indo nyuma kugura mwingi na ndatugura ngaraithi gukira uria ndiraguraga yes na guku guo thika na ni taoni nene muno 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 kundu guku finally director ni ndirona atiriri ni tuguthama na kure uria unjira ni turi guceta guku ri ni ndirona iroto icio ni cikuhinga reke ngwire Simon ngwiraga uhoro wa kindu twitaga Nairobi Metropolitan Region niguo uraguinagira na nyamu iyo ona andu uthie guguine download division 2030 niguo download plan ya Nairobi Metropolitan Region cie guguine ucithome ucigerere thuru niguo urore taru umuthi Simon ungirora raini iyo yothe ya Gitengera Kajiado na Manga ikurite uguo ni undu wake ni undu wa Nairobi Metropolitan Region nikio kwahingukirio uguo okay na World Bank almost every year ni maheanaga mbeca cia kuhingura tutauni turia twi thiini wa Nairobi Metropolitan Region na ni mbeca nyingi iheanagwo na ciukaga guku area no yothe tarau ino twi Machakos is part of Nairobi Metropolitan Region tarau gaka gathoko wonaga uguo ga githioko uri ukahindi ngi urigwo kaniko na ni ngwiraga mbia iria ithiururukaga guku every Tuesday na Friday kundu guku ni mbia nyingi muno ithiururukaga ni andu aria mokaga haha huria biashara niguo koguo ngakwira guku kundu ti thaka ti ati uri andu meciragia ni mahiga-ini ngakwira ni iria na ukinirio nirio ni njitikitie uguo Kamori we ni witikitie uguo ni njitikitie uyu ni bururi wa iria na uki murata wakwa na niĩ nĩ njugaga nĩ thoni muno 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 mĩaka ĩgũka ũkaugaga atĩ Simon atwendageria broti ciaiganana na ndũrĩ ona kĩ ũkaiguaga atĩ na gũkũ nĩkuo gwakirwo makĩria go down marĩa manene mũno nĩkuo kwĩna iganda iria nene na iganda nĩ nyonaga ta cikũragia kũndũ exactly tondu menye nginya aruti a wira riu mambia gucetwo ku ni mambagia guka taru ngukuhe good example taru he handu ungiuma haha uthiete na kuria ema Oroitoktok ri he handu hatari hari hetagwo nduka moja tondu hari gatuka gaka handu haraihu muno ta span ya kilomita 25 hatiri hari kindu kingitiga nduka moja he kiganda kiarehirwo hau gia thimiti Simon kiganda kiu gia thimiti kia revolutionizire handu hau pio ungithi ukore nginya tunyumba turia twakitwo twa gukombora ni undu andu aria mararuta wira kiganda-ini kiriku kiu tumikawa tuwira handu hau hakahinguka ona broti yo nyene igakorwo ina goro muno niguo nguheaga rugano rwa handu hangi hena haha ni githaka hetagwo tuhetaga ati haria kwa Vonza na ndirenda ugerere hau ukiuma Gitui uthiete Machakos ugeraga mutito pio ona ni kundu tangienda then all of a sudden ukaimirira ukona mafrati manene muno thaici ni riria ndathiete kwa Vonza gukiambiririo kwendagio ciringi 250 thaici kia kwa Vonza ni milioni ici na ni kundu uingira githaka-ini ukaimirira ukona manyumba gukuritio ki niki na macukuru university ya KU ngitagwa Gasade kia Ngeriku colleges tugoka hau makakuria handu hau niguo so hindi ciothe wona maundu taru ndakwirira haha na haha uronire ino irahingũrirwo itagwo
border control border control yokire hau twina mukawa wa Thatha Hills onete tumikawa turia tuothe tuhinguritwo twega na ni twagoro ndugecire ati ni tumikawa handu hau director no ukomio tari na mbeca ndakwira taru kiria haha hoteli iyo emwe ngiricio ithatu kurara niguo utarite ucoka wongerere gia kuria na kila kindu niguo koguo ni kundu kurakora muno Simon niguo thank you director riu mugunda uyu naguo ri twi haha ni ndona twi hakuhe na rami na Kithioko booster ya ngocire Kithioko twi hakuhe muno na Kithioko haha naho atia riu haha Simon ri o uria tugaga mathika riu ona ni moy mathaa ni moy kila kindu mundu twiragira turaigo ni undu wa mugeni niguo ra subscribe ira Simon ume Nairobi uhoe ithaa riaku riathie muno na nuthu uke haha na handu haha ni muraharaihia tondu muthi ni ndarire ni kuma kwaria manie kuma thika nginya Mature ngwiciria huthire kindu ndeka 50 na ithuĩ nĩ twendaga atĩa Simon twendaga kaba haraihe uke wone he hakuhi no njigua mukiuga ithaa no menye ni ndinoka ihenya ndi hari tana cemania na kajam uguo ko ni ndengerire ri ndeka 40 ingiuma haha niguo Simon ngwire ungiuma haria uhituke tauni ya Matu uhituke Kanyonyo uingire Githioko niguo utanakinya Githioko tauni utanakinya Githioko town niguo to only 300 meters kuma Githioko town niguo he kona i hau na he kanitha oitago AIC Mwatungo niguo rugamira ha niguo rugamira hau oko wina matatu uga uigirwo hau niguo wi hau ri ona wirehete hurira kamori niguo tondu no gacire gukwira ingirira hau opposite AIC niguo ukinye makinya maku 50 we mugunda-ini niguo uyu haha turi mugunda-ini Simon kundu guku ri wona muciĩ uyu ni muciĩ uyu ni neighbor ino mĩciĩ ihuira eva iria ni thitima niguo maya ni maĩ ni urona tapu ndikwenda ati riu uria ngwira maĩ ino ni tapu Simon niguo ona ikirio na mita ndugukinyua buri ni uririhaga kindu mweri niguo Simon tarora kinya mandhari mau mako niyo ni kingi urenda ma o uria unjuragia ngakuria atiriri kundu guku ri ni ati utangikira gutire riu ni njitikitie gutire thoko niyo wajira no haha kini na haha o haha matune na haha niguo mikawa ndakwira niwe ona ukite ona uge riu mwoka weekend kwanyuka mugunda niguo na mutiri mura develop ukamuone ha guikara niguo ya kuria gia kunyua kundu guku ngwiraga Simon ni bururi wa iria na uki niguo gutiri kindu gutari niguo kenda kwambia guita mahiga rucio uikare no gwika ata ni guita koguo ugitari wi sawa ni kuraikarwo mathukuru me hau kila kitu ma supermarket gutiri kindu kundu guku gutari gukera mundu wi hau uka no wende kwambia biashara wambia hau uikare ha ha uka urime mundu urenda kurima tarugwira kundu guku irio niciumaga biu koguo tukamera me karibu muno na thogora ni ukuigua niguo thogora ni ukuigua sai thogora ni very affordable niguo ati mundu ukuremwo utekwenda kuruta ucio ni wakure aria agwitigira niguo na ngwire riu ni tukoretwo twi biacara-ini ino Simon niguo na ni tugeretie as much as possible kumekaga sure ni twahingia ciiraniro citu tutianaga ringi ni kurituhira kidogo haha kana haha no ni tung'ang'anaga tuka make sure ni twahingia uria twiraniire niguo tukera andu me karibu muno na haha no wona kiwanja kinene niguo ti broti nyi ici katro tiga wone ndekira yo mwe ucine rũrũ ukigwa twathira mundu kuona video no Simon niguo ni eke kaundu aria na kamorio na ihenya very true thank you muno director ni kuona no watwethera handu hega muno kamori riu ni ndiramenya bei no ni ngwenda riu gwetere andu aya nigetha mundu uria gucererwo age kindu angigwatia niguo mwiroreri wakwa nani ndacoka guku Simon K-ini Kithioko niguo no guku ni twendetio project ciganona guku project ino turamita Kithioko phase 5 tugatinia 50 by 100 niguo
na twendagia mugunda hamwe na taito biria tukugweta gutire kindu mundu ongagirira uri ukugura cash aria twetaga cash buyers na ni toigire cash ni ugure urihe bia ciothe rita rimwe kana urihe na wiki igire wiki ithatu mundu ndagetigire akahuragira thimu tukaraniria tukumenderia 100,000 ria 60 mugunda na taito peke yake 160 Kenya shillings. Yes. Only. Na kio ukugura na installment tugaga abia buku na kuma 50,000 balance ari hage kindu o mweri mieri 6 arikie kuriha installment buyer turamenderia 100,000 ria 80 no cio ni mugunda na taito. Yes. Igua mieri 6. Riu horo kiri haha mugunda uti munene koguo mundu ona video ino Saimo K ni ahure namba ito ya thimu 0715999909 mundu kwenda guka site gukona no wirehe ni gukuhe pini na ngwerethere tondu ona mugunda uyu urakwo petro no ithu twendetie aya ino petro ino ni akire wa tayari na broti iria ciothe icio ndio director ndo January no heteirie ndaririkana twiraga saina serious uharikitwo petro mugunda ucio ndaririkana mugunda ucio utangatha twokire tukiutangatha twautangatha hakigia customer omwe akiuga mugunda ucio wothe akiuga ni tari akiuga mutigatangathe na ni riu hindi ndonaga guku ni kuonde gwande na kwanja gwakoretwo kurite mbura nene twarugamite nyeki ya ndaririkana koguo matwaririe mundu uria twikaga ukaheo updated map ugathura uge commit na muthenya wa site tugabangana ugoka na site niguo tutwarithanie wega niguo yes. Asante sana Mr. Kamori na mugunda ucio no wakigwa kuma ramini ugutara makinya maku 100 ukorwo yi mugunda wakenda guka site ni ukuhura thimu iyo 0715999909 director ni ndio ndungi ngiuga no guturikiria tuhinge undu ucio ona ndire no ndungi Saimo kumera marathimo. Amen. Asante sana. God bless you so much na Ngai amurathime na muthie na mbere gu subscribe na kwirorera. Asanteni sana.